njĩra ĩrĩa tũragerera nĩ arĩtũtaraga na nĩ arĩtũmenyagĩrĩra sawasawa nĩ arĩtuonagĩrĩria njĩra ĩrĩa tũrĩgeraga nĩ arĩtũtaraga macio nĩ maũndũ maigana nĩ arĩkuonagĩrĩria njĩra ũndũ wa mbere agacoka agagũtara na agacoka agakũmenyerera macio nĩ maũndũ matatũ marĩa o rũcinĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmamũkĩra o rũcinĩ gwakĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ ithuĩ tũgĩaga na ũhoro wa gwĩtongoria no nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrĩkuonagĩrĩria njĩra ĩrĩa ũrĩgeraga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ o rũcinĩ rĩ nĩ nginya tũthiĩ harĩ we tũmwĩre ngai nĩ ndoka nĩ ndĩharĩirie kwamũkĩra assignment ĩrĩa ũrenda gũkorwo ũkĩhe nyonia njĩra ĩrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩthiĩ he ndara ũrĩa wanjagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka na ũndongorie kũrĩa guothe ngũkorwo ngĩgera wanyita maũndũ macio marĩ matatũ nĩmo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiaga harĩ ngai o rũcinĩ nĩgetha tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũmenya atĩ kumanagia na hau na kumanagia mũthenya kana kuma mũthenya ũcio hau twambĩrĩria nĩ egũtwarwo gũkorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ tuonererie njĩra nĩ egũtũtara na nĩ egũtũtongoria wega mũno makĩria but ithuĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ tũtithiaga kwamba gũconsulti ngai tũtithiaga kwamba kũhoya kĩrathimo harĩ ngai ithuĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ ithuĩ twĩtongoragia na njĩra citũ rĩko korwo akora mũndũ nĩ athire maũndũ-inĩ make ngwathiĩ kwahĩngĩcana na wa mbere tondũ nanaki ndanathiĩ harĩa rũcinĩ nĩgetha agĩe na ũhoro wa kũhoya assignment yake harĩ ngai nĩgetha ngai amuonererie njĩra ngai amũtongorie na ngai amũtare ithuĩ kaingĩ na kaingĩ ithuĩ tũrenda gwĩka maũndũ maitũ ithuĩ tũrenda gwĩka maũndũ marĩa ithuĩ tũrona nĩmo magĩrĩire before wambĩrĩirie ũndũ wothe before wambĩrĩirie project o yothe nĩ wega o ũrĩa wambagĩrio na ũtanambĩrĩria kaũndũ ogothe hĩrĩa wambaga kũrora ũkona akorwo nĩ biacara nĩ wambaga kũrora he maũndũ wambaga kũrora ũkamenya thĩinĩ wa biacara ĩno yakwa rĩ nĩ ndĩrabatara nyambe wambaga gwĩka ũkamba ũgathiĩ ũgakĩona harĩa ũrenda gũkorwo ũkĩiga hahana atĩa nĩ hena customer marĩũkaga ndĩthiaga atĩa nĩ ndĩrĩgĩraga indo ici kuma kũ nĩ ndĩrĩona nĩ irĩgũragwo arĩa magũraga mahana atĩa ũkamba ũgakarora kũndũ kũu wega na ũkamenya na ũgagũthoma ũgakĩambĩrĩria nĩgetha ũtanambĩrĩria ũndũ kae ũkamenya nĩgetha itanambĩrĩria ũndũ o wothe ndikae kũgwa so wambĩrĩria gwĩka ũguo rĩ akorwo nĩ ta mwako mũndũ ũrenda gwaka nĩ amenyaga wa mbere no nginya thiĩ menyane na arĩa marũgamĩrĩire matũra macio menyane na kanje menye kanje no nginya mamenye approval ciao makũ na maũndũ macio mothe nĩgetha kumanagia na hau gakĩambĩrĩria mwako waku ũguo naguo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ na thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtũraga o mũthenya rĩ no nginya tũmenye atĩrĩrĩ tondũ nĩ twaheo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ atĩa na atĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩ gũthiĩ harĩ ngai nĩgetha tũmwĩre rĩu ngai nĩ tũkwenda kũmenyererwo nĩwe nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe na nĩ tũkwenda gũtarwo nĩwe because ndũngĩthiĩ ndũngĩtongoria na njĩra ciaku angĩkorwo ndũkwenda gũthikĩrĩria gũtarwo nĩ ngai nĩ kaingĩ na kaingĩ ithuĩ tũretongoria na njĩra citũ tũgetongoria na ũgĩ witũ na tũgakoraga thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrenda nĩ tũtirakinyanĩra nĩ tũrathiĩ tũgĩkaga mahĩtia ũgakora nĩ twĩkire mahĩtia maingĩ mũno no tũgĩciria nĩ wega tũreka ũgakora nĩ wega handũ wa gwĩka maũndũ marĩa mega ũrakora nĩ kũhĩtia ũrahĩtia tondũ wa mbere ndũnagĩa na ũhoro ũcio wa kũhoya kĩrĩra harĩ ngai nĩgetha agũtare na nĩgetha agũtongorie na nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio wa gũkũmenyerera ũguo o mũthenya na o hĩndĩ nĩ ũtanambĩrĩria o ũndũ o wothe nĩ wega kwamba gũkĩa na ũhoro ũcio wa kwaria na ngai nĩgetha ũmwĩre ngai nĩ ngwenda gũtongorio nĩwe nĩ ngwenda kũmenyererwo nĩwe na nĩ ngwenda gũtarwo nĩwe nĩgetha kũngĩkinya harĩ ũndũ ũtagĩrĩire rĩ angĩkorwo harĩ ũndũ ũtarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ngai nĩ ngwenda ũndongorie na ũnyonie njĩra iria ciagĩrĩire nĩ ngwenda ũndongorie na ũnyonie njĩra ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩgera nĩgetha angĩkorwo ndiragera njĩra iria ciagĩrĩire rĩ ũnyonie njĩra ĩrĩa njega nĩ ndĩtwaranaga nawe nĩ ndĩgũtongoragia na nĩ ndĩkũmenyagĩrĩra na nĩ ndĩgũtaraga ciugo ici warĩkia kũmenya ũguo ũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũhoya ngai o rũcinĩ na mahinda-inĩ marĩ mothe ũtanambĩrĩria ũndũ o wothe nĩgetha ũgĩe na ngwatanĩro njega na ngai mũkĩambĩrĩria ũgendo ũkĩambĩrĩria thabarĩ ũkĩambĩrĩria mũthenya mũgatwarana hamwe nake na nĩgetha nake agũtongorie nake njĩra ciake ndangĩgũtongorie na njĩra ĩrĩa ĩtarĩgĩrĩire agũtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na agũtongorie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na amagaranie nawe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na agũtare maũndũ marĩa magĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ
tugie na mwicirĩrio ũngĩ mwerũ wa kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwĩraga Ngai nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe, nĩ tũkwenda gũtaarwo nĩwe, na nĩ tũkwenda kũmenyererwo nĩwe. Nĩgetha kũrĩa guothe tũgũthiĩ, ikĩrĩ-inĩ ciothe iria tũngĩkorwo tũkĩgera, ũndũ-inĩ o wothe tũngĩkorwo tũgĩka, tũkorwo twĩ ngwatanĩro na Ngai ũyũ mwega. Wĩhokeku wake rĩ ndũthiraga igũrũ ritũ. Ithuĩ nĩ tũtumagaga tũkatikauma njĩra-inĩ ciake, no we ndarĩ atũtiganĩria. Ithuĩ nĩ tũmũtigaga na ithuĩ twetongoria na njĩra citũ. Nĩkĩo ũkĩona maũndũ matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ wa gwĩtongoria. Ĩtĩkĩra tũgũtongorio nĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũtare, na wĩtĩkĩre atũkũmenyagĩrĩre.